President Uhuru Kenyatta na First Lady Margaret Kenyatta nĩo mahubete riri igongona rĩrĩ rĩa gũtuga gĩkundi gĩa kanana kĩa maabitha a mbirarũ arĩa marĩkĩtie gĩthomo kĩa degree ya ũmbirarũ na ũgitĩri. I will obey all laws. President akihinyĩrĩria rũhonge rwa mbirarũ gũthiĩ na mbere gwĩkĩrĩra gĩthomo nĩguo kũnora ũtaramu wa kũng'ethanĩra na mogwati marĩa mangĩkunũka. To effectively contain the security challenges of the 21st century, training within the military must be better aligned with emerging threats across all domains. Akigathĩrĩria maabitha aya, President Uhuru nĩ amoretie matigĩrĩre wĩrutĩri na ũmenyo wao gũikara ũrĩ igũrũ rĩrĩa rĩothe marĩ wĩra-inĩ. We also urge you to always abide by the tenets of the officer's creed and to never let the high standards of professionalism, valor, and commitment to duty that have been set by your predecessors diminish by even one. Hamwe na maabitha arĩa marĩkĩtie mathomo maya nĩ maabitha kuma mabũrũri ma Rwanda na Tanzania o hamwe na Uganda, ũndũ ũrĩa President augĩte nĩ ũgũteithia kũgacĩrithia ũgitĩri gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro. I am confident that the friendships established amongst you will continue to strengthen our national ties and our collective response to the security challenges that we continue to face in our region. Maabitha aya mathomete kwa ihinda rĩa mĩaka 3 magĩthomera University-inĩ wa Kenyatta ũnyitanĩri-inĩ na Ministry ya ũgitĩri wa mĩhaka. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.